Gũkũngũĩri wa mĩaka 25 y'ũtungata wa Mũthikabu wa kanitha gatoreki diocese-inĩ ya Kisii Joseph Mairura ũgucĩrĩirie makiri ma etĩkia na atongoria ma kanitha itiganĩte na maobithaa ma ikĩro itiganĩte thirikari-inĩ. Akĩrĩra Kenya atĩ thirikari nĩ bangĩte wega ũgũtigĩrĩra mũkenya wothe nĩ mũgitĩre kumanagia rĩu na nginya bĩndĩ ya kĩthurano. Minister wa ũgitĩri Fred Matiang'i augĩte bĩndĩ ya kĩthurano gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo na gũkorwo na wagagu. We will do whatever it will take, and I want to assure the leaders of the church who are here, as government, we will do whatever it will take to ensure that we have a peaceful transition, we have peaceful elections, hatuna shida yoyote, our people go and vote peacefully. Yale mambo ambayo tumekuwa nayo hapo mbeleni hayatakuwa Kenya tena. Matiang'i nĩorĩtie kanitha kũthiĩ na mbere na kũrutithania wĩra na thirikari na gwĩkĩrĩra makĩria abarĩ kũbunjia thayũ. Our relationship with the church is solid and strong, and no one should second guess the government's relationship and respect for the faith community in this country. We respect the faith leadership and the faith community of our country. Schools that we have here, the best schools that we have in Kisii, and there are very many of them that dot this place. They are from the Catholic Church. Igongona rĩrĩ rĩrĩa rĩkinyĩtio nĩ makĩria ma athikabu 15 ma kanitha itiganĩte. Mũthikabu Mairura orĩtie etĩkia maboere Kenya rĩrĩa yerekeire kĩthurano-inĩ na Ukraine ĩrĩa ĩratharĩkĩrwo nĩ Russia. As the Kenya Conference of Catholic Bishops, we should be united with all of you to build peace, that the good Lord may give us good leaders to continue the good work that has been going on, and that our country may become a prosperous nation. Na rĩrĩ kanitha wa gatoreki ũrĩ kĩmera-inĩ kĩa wĩnyerekia etĩkia morĩtio mekĩrĩre maboya ma thayũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.